Tondu uyu ni genius, twina genius, tugukorwo nake ndagika ta 5 kana 10. Tuigue Mercy agutwira atia. Tucoke twaririo ni mwanake anyitiriire microphone, ungimuona haria live on Facebook ri. Mwana hana kamacini gekiritwo mutwe. Ahiana tarĩ kamajira etereire kũhingũrĩrwo na tũgakena mũno mũno mũno. This is actually a genius. Mercy. Yes. Ũhoro waku? Nĩ mwega Nĩ biũ. ndĩragwĩtire ira na ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, nĩwe niĩ actually ndĩ nyina wa kahĩ eta gaka. Gaka nĩ kohĩga mũno. Nĩ kohĩga biũ. Nĩ kohĩga, gaka nĩ kohĩga. Kena mĩaka igana? No wambe ũgeithanie rũrĩ waka kameme-inĩ. Aca, ndirĩ ndoka kameme. Nĩguo kĩgeithie mũthikĩrĩria wa kameme. Ah, mũthikĩrĩria, ũhoro waku? Nĩ mwega mũno. Njĩtagwo Mercy Muthoni. Kuma Niĩ, kũ? ah, kuma Murang'a. No Mercy taniĩ. Njĩtagwo Ah, tawe. Muthoni taniĩ. Muthoni tawe. Ah, nyumĩte Murang'a. Murang'a kũ? Hetagwo Kahumbu, handũ hetagwo Kandani. O Kandani. Eh. Yes, niĩ nĩ niĩ. We nĩwe nyina wa Ethan? Niĩ nĩ niĩ nyina wa Ethan. Wĩna ciana cigana? Ndĩna kau kamwe. Ethan. Ena mĩaka igana Ethan? Ethan ena mĩaka 3.5. Koguo ona ndakinyĩtie na Ona ndakinyĩtie na. Nĩ ingĩrĩte cukuru? Ndarĩ araingĩra. Nĩ hĩndĩ ũrabanga kũingĩra, tondũ anga Nĩ maingĩra hĩndĩ. menena? Ĩ, nĩ hĩndĩ ndĩrakoretwo ngĩbanga ũrĩa kũingĩra. Na rĩu we wĩikaraga kũ? Nĩ njikaraga mwena wa Gĩthũrai. Kũu nĩkuo ũrutagĩra wĩra? Kũu nĩkuo ngoragwo ndĩ hustling hustling hanini. Nake mwana aikaraga kũ? Mwana ngoretwo ndĩ nake to and fro, ah, tondũ wa inconvenience, tondũ Tũmaũndũ ndingĩhota one, ĩni two, tondũ three. ndingĩhota ngĩhacwo thaa ingĩ ndikoragwo na time as such. Rĩmwe agathiĩ Rĩu agathiĩ mũciĩ gwitũ. Kwa baba wanyu. Kwa guka, kwa guka wao. Koguo ngoretwo rĩu ndĩ to and fro. Oh, ah, very good. Rĩu we wamenyire mwana ũyũ nĩ thitima rĩ, tondũ ĩno nĩ thitima? Aya, niĩ ona okay, niĩ hakwa ingiuga atĩrĩrĩ, akoretwo e inquisitive, nĩ mũndũ wendete kũmenya, nĩ mwana wendete kũmenya indo. Kũria. No rĩu ũrĩa mostly wa discoverire ena interest mũno nĩ guka wake, nĩwe wonire ena interest na politics, koguo akĩũria indo ĩ nake akamũcokeria. Akoria mũno cia Akoria siasa. Mũno, akenda kũmenya ũyũ nũ, nekaga atĩa, na ni nani, unaona, na wakĩmwĩra ĩ memory yake nĩ photographic. Akahũra mbica. Akahũra mbica na akamĩiga na akaririkana. Guka wa mwana, we nĩwe wanyitire ũhoro ũyũ? Ĩĩ, na mbere Kuhĩrĩria microphone na nĩ ũtunyirwo nĩ ithani. Ĩĩ, mbere ndaya nyambe Oya. ngũgerie Tũtirakũigua, my darling, reke eni reke wambe warie, ehe. Mbere ndaya nyambe ndĩmũgeithie mũno Bibi Top. Thank Nĩ wega you. ma nĩ gũtũhe kanya gaka ga gũka gũkũ gwa kameme. Nĩ tũracokia ngatho nyingĩ mũno Nĩguo tondũ guka kameme witũ. gathikagĩrĩrio nĩ andũ aingĩ mũno Thank kuma you. gũkũ Kenya nginya itoka cia Kenya. Nĩ tũracokia ngatho. Kamwana gaka getagwo Ethan the Genius. Nĩ kamwana twahotire kũ discover hĩndĩ ĩrĩa kũrarĩ na campaigns mwaka ũcio ũrathirire. Rĩrĩa kwarĩ na campaigns, twahingũrĩra TV, ũkona kana gaka nĩ kararia andũ acio nĩ arĩkũ, kaigua gũkĩanĩrĩrwo kĩama fulani, ũkaigua nĩ kagĩa interest ya kwanĩrĩra kĩama fulani. Tũkĩona ningĩ rĩrĩa kũrekwo campaign gũthiĩtwo barabara, rĩrĩa ngari iranĩrĩra, gakaubuthũka rĩmwe gatengerete mũno kũrĩa barabara gakĩrũgamagie ngari, tũkĩona haha hena kĩheo. Rĩu tũkiuga he haha ĩ tũtigũkomera kĩheo gĩkĩ. Tũtingĩkomera. Kumaragia hau tũgakorio etagwo na gakaiga nũna, tũgakorio gathura gakaiga ng'ania. Na gatirĩ kura, kena mĩaka 3. Tũgĩthiĩ tũtwaranĩte na koguo wega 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 kuma mwaka ũcio ũrathirire. Tũgĩthiĩ tũgathondekete wega biũ, na tondũ nako karĩ na kĩheo kĩu, rĩu tũtiakorwo na hard time mũno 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 mũno. Twanyitanĩire niĩ nginya a tata wao, nginya cũcũ wao, othe othe othe, tũgĩtigĩrĩra atĩrĩrĩ, taranda ĩno ndĩgũkomerwo na mũtu na mũrĩngĩti. Tũkiuga no nginya yumĩre nĩgetha yonekane. Rĩu kuma hau gakoretwo gathiĩte wega mũno mũno, gwata kuma mbere ya ithurano na nginya rĩu ithurano. Nĩkĩo ũrona nginya nĩ kahota kũgweta andũ acio othe, atongoria acio othe, gategũcitasita kana kũmama. Very good, thank you mũno guka witũ. Wĩtagwo atĩa? Njĩtagwo Fabish. Fabish. Kawe na Fabish. rĩtwa rĩthomu atĩa ewe, Fabish, fabulous, very good. Rĩu mohoro nĩ tũrathomerwo na tũtirenda kuma online, tũgũthomerwo mohoro twĩ online, tondũ nĩndĩramenya kamwana gaka nĩ geterere mũno. Nyambe niĩ actually karaigaga marĩtwa na amwe ndimoĩ. Ona A ona grown up woman like me, amwe ndimoĩ. Ona actually. ũngĩhe mũndũ ciringi 10,000 Ndangĩmenya. Na he ũndũ ndambia gwĩciria, kaũndũ kau nĩ ta kakuruhanĩte na ũguka we no igua guka yo nake Aretwo Fabish. Araria Na ta araria mũhunjia ta kana mũtangathi wa thitima. mũbira. Araria ta thitima. Koguo Danwa Wainaina tũgũtũthomera mohoro. Rĩu tũracokereria na Ethan the Genius. Hi Ethan, sasa? Poa. Uko poa? Uko na miaka ngapi? 3. Gai, 3. Unataka kukula switi na soda na biskuiti? Alafu tutajaribu tuone kama tutapata school fees yako leo. Si unataka kwenda shule ukuwe pilot? Tutatafuta school fees. Uko na namba ya simu ya mama yako? Hau hau hakinya ha thukuru ĩ kona nĩko gagathi gũbundithia arimũ nona nĩ gakira. Nĩ ka genius gaka. Kari gwathi gũthoma kina tayari. Unaitwa Ethan nani? Ethan wa Mase wa Muthoni. Tũgũthoma mohoro tũcokererie tũtirathenga na no nginya tũgĩtige twakĩrora kana mwana ũyũ nĩ tũkuona bithi nĩgetha tũtige kuga atĩ arathiĩ gĩcagi agacoka Gĩthũrai agathiĩ gĩcagi ageka ũguo, gatikorĩre tondũ gacũgacũgio ũguo gatigũkorwo ge stable. So karibu sana, tũracokeria thutha wa mohoro. Ethan ndagĩka 10 tũcoke rĩu tũcokererie na njorua ya kothi o mathaa-inĩ maya nĩ thaa 5:02 ndũgathenge mĩtambo-inĩ. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ NIBS Technical College. Gũkũ NIBS Technical College twĩtĩkĩtie atĩ gĩthomo nokĩo kĩngĩtũma mwana waku we mũciari ũtarĩ na ũhoti akagĩa na mweke wa njata yake gũcangarara bũrũri mũgima ona kana kwĩgwatĩra mawĩra marĩ igweta. Na nĩkĩo gũkũ NIBS Technical College mũrutwo arĩ na mweke gũthoma kothi ta Information Communication Technology, Computer Engineering ona kana Motor Vehicle Mechanics. Ririkana atĩ NIBS Technical College nĩ brand ĩrĩ na legacy ya kũproduce highly competent and disciplined graduates. June intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Tũcerere campuses citũ ciothe kana ũtũhũrĩre thimũ 0722 547 746 kana 0721 107 701. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. 5 4 3 2 1. Kuma mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayũ ka mũingĩ. Marũa nĩ maingĩhĩte mũno, waiga biacara ũgathiĩ ũgakora biacara ĩmwe ĩna marũa 5. Ingĩhoya thirikari marore ũigĩrĩrĩki wothe wa mwananchi wa kawaida makĩigananie maũndũ macio. How can you talk about sustainability when you have got such high income inequalities? We have increased the number of services available on the digital platform from 320 to 5,000. Ũma wĩigĩrĩrĩku na ũcamba. Atungatĩri na nyuki gũkararia rĩendekithia rĩa makanitha kũramatwo nĩ thirikari na kamĩtĩ ya mbunge ya kaunti ya Murang'a gũthũrima MC ũmwe ũrĩa kũrerĩkana nĩ amagithĩtie gĩtĩo. Nĩ irĩkĩtie kwĩhanda mũnyuge. Maya nĩ mohoro ma thaa 5 na nĩ cia rũcinĩ. Wĩ mwega, njĩtagwo Dan Wainaina. Gĩkundi kĩa atungatĩri taũni-inĩ ya Nanyuki gũkũ nĩ kaunti ya Laikipia nĩ mateteire rũhonge rwa kanitha makiuga ona gũtuĩka atĩ matiranyita mbaru njũragano cia Shakahola matirendekithia kanitha ĩramatwo kũhĩtũkĩra mĩtaratara ya thirikari. Mwandĩki witũ wa mohoro Wambui wa Icũgũ arĩ na riboti ĩno. Rĩrĩ gĩko gĩa Shakahola gĩkoretwo gĩkũmithĩtio na njĩra nene bũrũri-inĩ na gũcũngĩrĩria kanitha gũkorwo ĩkĩmũrĩkwo na njĩra nene. Atungatĩri amwe a kanitha Laikipia nĩ mareganĩte na rĩendekithia rĩa kanitha gwĩkĩrĩrwo mĩtaratara ya gũcithuthuria. Maũndũ ma kĩroho matingĩtuĩrwo nĩ thirikari. Twĩna kĩeha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ma-associatĩtwo na kanitha, na ta ũrĩa Jesũ oigire we nĩwe mũrĩithi ũrĩa mwega, na akiuga mũrĩithi ũrĩa mwega ndoraga hiti yoka, no ũrĩa mũũru wa mũcara nĩ oraga rĩrĩa hiti yoka. Tũkwenda kũria thirikari ĩtuĩke soft, na tũkĩrora kanitha tũtikarore kanitha kwa jumla, tondũ nĩ tũĩ bũrũri ũyũ ũteithĩtio nĩ kanitha kuma kĩambĩrĩria. Ningĩ makauga ona gũtuĩka ũndũ ũyũ waya gũkinyanĩrio, kamĩtĩ ĩrĩa ĩgũthurwo ndĩgũkorwo ĩkĩhota gũthuthuria kanitha ĩrĩa ĩrĩ na morutani mega kana moru. Kanitha no twĩtĩkĩrire tũrekererie roho mũtheru arute wĩra. Ĩguo noguo kanitha ũngĩtuĩka wa kũrũgama, tondũ mũndũ ndangĩhota gwĩciria ũhoro wa kanitha kana kũregulate. Maũndũ mamwe nĩ maũndũ ma kĩroho, koguo marenda Ngai we mwene, mũndũ ende Ngai na ngoro yake yothe na meciria make mothe ta ũrĩa Bibilia ĩtwĩrĩte. Rĩu makĩorotereria twara etĩkia gũtiga kũheneka na njĩra ya kwĩrĩrwo maũndũ matangĩhanĩka mĩtũrĩre-inĩ yao, makĩhinyĩrĩrio gwĩthomera Bibilia na kwĩhoyagĩra ona magĩthiaga kanitha-inĩ. Mũndũ wothe nĩ atuĩke spiritual sensitive, tondũ nĩ njĩtĩkĩtie atĩ angĩkorwo nĩ ũmenyaga gwaku ũrĩa gũikarĩte rĩ, kanitha ti kũngĩrwo wĩke ũndũ, koragwo na kĩũria kĩũria why. Mũndũ akwĩra ikoma thĩ ũria why, tondũ Ngai nĩ akũhete hakiri njega na no ũhote gwĩciria. Ndũngĩũra atĩ ũkũgũre kĩhato hanyũkĩre kĩhato kũgũra na nduka-inĩ kwĩna kĩo, ũragia why. No angĩkorwo nĩ maũndũ ma kĩroho ĩ, rũmbũiya maũndũ ma kĩroho na kĩroho. Handũ-inĩ ha kameme kayũ ka mũingĩ kuma kaunti ya Laikipia, niĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Icũgũ. Ngatho cia mwanya wa Icũgũ. MCA wa wadi ya Kanyenyainĩ Grace Duta nĩ ekinyĩtie mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ya kaunti ya Murang'a Nĩguo ahũngwo mahũri thutha wa gũcukĩrwo mahĩtia ma kũgathĩka ndũmĩrĩri mĩtambo-inĩ ya kĩrĩu na ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrerĩkana nĩ yagithĩtie MCAs a mbunge ĩyo gĩtĩo. Mwandĩki witũ wa mohoro Metumi nĩ George Kimani. MCA wa wodi ya Kanyainĩ nĩwe Grace Ruta Sete akinyĩtie gĩikaro-inĩ kĩa mbunge ĩno ya Murang'a kũhũngwo mahũri na gũcokia ciũria akĩrĩkana atĩ nĩagararire mĩtaratara ya mbunge ĩno na akĩnyita itemi ndereti-inĩ ya ngurubu ĩmwe ya WhatsApp ya gũkũ kaunti-inĩ ya Murang'a ũndũ ũrĩa atĩ wanyararithirie MCAs aruna ake kũrĩ mũingĩ. Ũũ nĩ kumana na ndũmĩrĩri iria agathĩkire rũrenda-inĩ rũrũ rwa WhatsApp na spika wa mbunge ĩno ya Murang'a Johnson Mũkuha nĩwe ũtongoretie gĩikaro gĩkĩ. Honorable Grace, on Thursday, May 18, 2023, between 10:24 a.m. and 12:55 p.m., you posted messages on the MCP WhatsApp group that adversely affected the dignity, dignity or integrity of the House and is against the values stipulated in Chapter 6 of the Constitution, Section 11A, B, and 13B. You posted comments like, "Your local MCAs have failed. They are not squeezed, they have squeezed themselves." No nake agĩtetera MCA ti Grace Seth nĩatarĩirie atĩ ndagararire watho wothe nĩ amu atĩ we ageragia gũthathaũrĩra amemba a ngurubu ĩno mateta marĩa marĩ namo. This was a discussion in the group about the running of the county, because we understand as much as a few of us are elected in office and several of us are nominated, we also belong to the member of the larger community, and it is our responsibility as leaders to listen and to observe what is ailing our society, which we represent in various houses in this country, and happen to be one of the representatives elected. We inherited loans from KEMSA and dilapidated facilities. Health workers all over the county were also demotivated because of the delayed salary and lack of essentials to work effectively. Na kamĩtĩ ĩno rĩu ĩtanyĩtwo gũkarekereria maumĩrĩra ma itua rĩrĩa ĩgũkinyanĩria thutha wa thikũ 14 ciũkĩte. Ngamera ithuĩ nĩ ithuĩ matũ ma gavana, ithuĩ nĩ ithuĩ maitho ma gavana, ma andũ arĩa matũheire kura na magĩtũcagũra tũke gũkũ mbunge. Ngakĩmera tũcoke mbara nginyo tũrore thibitarĩ citũ cikarĩte atĩa, andũ aitũ marakua nĩkĩ, andũ aitũ na kũrĩa macinani mena thĩna nĩkĩ, karĩ kĩ maraga ndawa. No marakĩona nga ndinakĩmera wega na makĩnjĩta ũmũthĩ nĩgetha makĩnjũrie ciũria, na nĩmanjũria na nĩndamacokeria na ndamera niĩ ngũrũgama na ũma wa andũ aitũ arĩa matũikĩirie kura. Ũhoro ũrĩa ũrakinyanĩra wega thikũ ici ũrahũthĩra nenda-inĩ cia ũmemerekia, koguo kũu nokuo ndonire arĩ wega gũkinyĩria andũ aitũ ũhoro na kũmera metĩkĩre gũkirĩrĩria thirikari itũ na metĩkĩre kũ bear with us. Naguo mũingĩ wa gũkũ Murang'a ndũtigĩtwo na thutha na nĩũrutĩte mawoni megiĩ ndeto ĩno. We are very frustrated and worried today just to see an elected MCA from Kanyenyaini being summoned by other members for just commenting what is ailing the public sector. And for the sake of those who want to pretend as if they want to gag the public opinion, we are starting oversight to each and every ward. Kameme FM kuma mbunge ya kaunti ya gũkũ Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ George Kimani. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kĩmabũrũri wa ciana iria ciũrĩte, mũthĩ ũrĩa ũhũthĩkaga harĩ gũtindĩkĩrĩria ndũmĩrĩri cia ciana iria ciũranĩtwo na andũ ao thĩ ng'ima. Nĩ mũthenya ũrĩa ningĩ anyiti itemi mecũranagia mĩtaratara ya kũrigĩrĩria ciĩko cia ũici wa ciana, kwagararwo kwa ihoto ciao hamwe na wendia wa ciana. Mũteti kaunti-inĩ ya Kiambu Mercy Nũngari endekithĩtie thirikari nene ĩtigĩrĩre atĩ kũrĩ na mĩciĩ ya mwanya ya kũrũmbũyania na ciana icio iria ciũrĩte na njĩra ĩmwe ya kana ĩno ĩrĩ njĩra ĩmwe ya kũgitĩra ihoto ciao. Atarĩirie atĩ ciana irĩ na mawathe nĩ ciĩkoraga hatĩka-inĩ rĩrĩa cioranwo na andũ a mĩciĩ yao, rĩu akĩenda thirikari ĩkinyanĩrie mĩbango ya gũcirũmbũiya. Nĩ tũkorwo na mĩbango mĩega ta bũrũri, ta thirikari ĩgiĩ kũgitĩra ihoto cia ciana ici ciũrĩte. Mwana ũcio ora no ũkorwo na institution atĩ mwana ora nĩ kũrĩ mũciĩ fulani andũ mangĩthiĩ kũrora mwana ũcio, ũkorwo na mũciĩ wa thirikari. Gũtirĩ kĩndũ kĩũru ningĩ kĩ-affectaga mũciari ta kũranwo na mwana. Mũndũ ũcio ndahonaga maica make mothe, atũraga na ruo na thĩna na maithori. Ũguo niĩ no nyende kuga ũhoro ũcio ũrorwo, no makĩria mũno ithuĩ enyewe nĩ tũrorei ciana citũ, tondũ mwana muoranwo nake gũcoka kũmuona ũmuonage na mathĩna, especially nginya ciana ici special. Mũndũ ũcio ndehota kwĩyaria, angĩ matiguaga, angĩ mena mathĩna matiganĩte, ta amwe twanamaruta nginya njera. Ũgakora mũndũ ũcio agereire moritũ atagĩrĩire agerere nginya maruo, na nĩ ũndũ tu wa thĩna wa mũmbĩre wake. Mangĩ mohoro ũkũmamũkĩra ciarĩkia kwĩhanda thaa 6. Njĩtagwo Dan Wainaina. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba Nĩ mohoro kuma Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Gwakinya thaa inya mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ, Jumatatũ nginya Gatano, nĩ ithaa rĩa gũcanjamũka. Mũthoni wa Kĩrũmba aka Baby Tools Karibu sana mitambo-inĩ. Na General Gakũgĩ aka Mogaka. How are you? I'm fine. I can tell, I can see all the symptoms and signs. Yes. They can. Mwago mũtheri. Njage nginjeru moke mae waigua nĩ ũkuoya kijana nowe ndũkinyĩirwo kuhaica ngari icio cia kũhaica we wa ngari cia gũtonya. Canjamũka. Baby Tops na General Gakũgĩ, Jumatatũ nginya Gatano, mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Njetagwo Susan wa Mwangi, Principal, Petans Technical Training Institute, Kiambu Town Campus, a prestigious institution with the state of the art facilities, yũĩkaine nĩ ũigĩrĩrĩki mũnene harĩ kothi cia moko. Twĩ mũhari wa mbere kũingata idleness na thiritũ cia andũ ethĩ iria itarĩ umithio, iria itũmĩte mbeũ njĩthĩ ĩte mwerekera mũtũrĩre-inĩ. Mũciari, nyitanĩra na Petans Technical Training Institute tũtigĩrĩre mwana waku nĩegwatĩra skills njerũ harĩ kothi ta fashion and design, journalism, tourism, automotive engineering, electrical installation, plumbing, hotel and catering, cosmetology na foreign languages. Nawe mũrutwo wĩriragĩria gũkinyanĩria kĩroto gĩaku na kũgĩa na outstanding skills iria trading na gũtuĩka innovative. Petans Technical Training Institute, twĩ haha nĩ ũndũ waku. Tũcerere Kiambu Petans Plaza, hũra thimũ 0707 490 390. Thank you so much. Gũkũ nĩ gwa Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Ithaa-inĩ rĩrĩ nĩ tũgũkorwo na njorua na ũmũthĩ twĩna njorua na genius. Ah, na genius nĩ kuga atĩ twĩna just a 3 year old boy, Ethan, na huyu ni mwerevu mwerevu kama pasi. Tũgakena mũno makĩria ma sana. Ethan, sijakuashia microphone. Nĩaragia gĩthweri guka endete gĩthweri mũno. Ah, good. Ũcoke ũnyihie tũmatũ, nyihia, tindĩka ũguo, ĩni kakinyirie ũguo mũtwe, ĩni ũguo. Sasa mimi, Ethan, nataka nisikie kama nitaweza kukulipia school fees tukiwa na wasikilizaji hapa. Panaitwa studio. Sema studio. Studio. Studio, sawa. Mbunge wa MP wa erogia na MP wa Kagumo anaitwa nani? Kigumo. Ng'aro. Okokie microphone guka. Guka, we ndũngĩtuĩka presenter, ũraiga ũguo ta kanitha-inĩ. MP wa Kigumo anaitwa nani? Joseph Ng'aro. Na Kiharu? Ndindi Nyoro. Ndindi Nyoro. Na Kangema? Peter Kiungi. Na MP wa Maragwa? Wa Maua. Ngai. Na MP wa Kandara? Sayi Juna. Na MP wa Gatanga? Wachiri Mdeu. Na president wa Kenya? William Samoei Ruto. Na deputy president wa Kenya? Rigathi Gachagua. Na attorney general? Justin Muturi. Na speaker wa Senate? Amason Kingi. Na gavana wa Murang'a? Kang'ata Barua. Na women rep wa Murang'a? Betty Sawa. Na senator wa Murang'a? John Nyoto. Nyoto. Na gavana wa Kiambu? Kimani Wamatangi. Na MP wa Gatundu South? Gabriel Kahombe. He, ũyũ rĩ, ũyũ no ngũcia agĩrĩirwo. Gavana wa Kirinyaga? Anne Waiguru. Gavana wa Nyeri? Mutahi Kahiga Mwalimu. Gavana wa Ndaragwa, Nyandarua, sorry, Nyandarua? Jerry Badilisha. Aca we. Eh, gavana wa Laikipia? Joshua Irungu. Na gavana wa Embu? Cecily Mbarire. Na gavana wa Meru? Kawira Mwangaza. Songesha hivi, guka. Ta mũria wa na gũkũ rĩrĩ, ta gũkũ Nyanza. Reke thiĩ o kahora. Na gavana wa Tharaka Nithi? Mthomi Njoki. Muthomi Njoki. He he. Na gavana wa Nairobi? Johnson Sakaja. Na gavana wa Mombasa? Abdul Nasir. Na gavana wa Kisumu? Anyang'ang'o. Na gavana wa Nandi? Stephen Sang. Na gavana wa Homa Bay? Gerard Suwanga. Hey. Hey. Woo! Na gavana wa Machakos? Wafinya Ndeti. Na gavana wa Makueni? Kitara Cheronzo Junior. Ate ebu niambie gavana wa Makueni. Kitara Cheronzo Junior. Wow. Na MP wa Thika? Alice Ng'ang'a. Na MP wa Kikuyu? Kimani Ichung'wa. Ambunge acio nĩ mambe kwanza matũtũmĩre bithi kwanza othe acio aramenya matongoretio nginya nĩ president witũ na Riggy G. Na MP wa Kikuyu? Kimani Ichung'wa. Ũcio kwanza nĩwe wĩ igũrũ mũno nĩ ambe atũikĩrie cia bithi ya term 1 na nĩ thatharĩ ndĩngĩkĩrema. MP wa Kabete? Wa Mashukuru. Ngai. MP wa Juja? Jaji Koimburi. Jehova. MP wa Kiambaa? John Kanjiko. Kawanjiko. Hata mimi nitakwambia yangu usisahau. Na MP wa Gatodo North? Elijah Njoroge Kururia. Ate Kururia. Bas. Bas. Aterere. Bas. Na MP wa Githunguri? Hassan wa Mshamba. Au, huyu ni mũru. Mbunge wa Nyali? Mama Ali. MP wa Kapsaret? Oxa Sudi. Nginya Sudi nĩoĩkaine. Mbunge wa Naivasha? Jane Kehara. MP wa Kinangop? Konyazuku. Women rep wa Nyandarua? Faith Itau. Aca, Faith wa Irimoto mai bithi inyuĩ. Ahingũra ciũria ici ona ngĩthiginire. Atĩrĩrĩ, unajua mpaka women rep wa kwetu Nyandarua? Mimi nimetoka Nyandarua. Women rep wa Nyandarua? Faith Itau. Na seneta wa Nyandarua? John Methu. Gaka nĩ kana. Karamba gũkira. Uko na miaka ngapi? 3. Toto, mimi naitwa Mogaka. Nĩ wega rĩu anyite tondũ ekĩra Ashike mpaka Mogaka. Ĩ Mogaka. Haya, MP wa Mathira? Eric wa Mumbi. MP wa Mokoroine? John Kahupia. MP wa Teto? Geoffrey Ndeto. Niĩ ũcio no ngĩanjũria. President wa America? Joe Biden. He. President wa Uganda? Yoweri Museveni. Ai. President wa Rwanda? Paul Kagame. Hebu rudisha microphone vizuri guka yetu. Mogaka ona nĩ wongĩthire Niĩ ndakona rĩ, ndeciragia atĩrĩrĩ, he mũndũ na hau thutha ũrakera. Ngai. No, we are live on air. Haya, thank you. Niĩ ndeciragia Haya. ndona Facebook rĩ, ngauga na ngahe mũndũ na hau ũrakera. The president of France? Emmanuel Macron. President of Tanzania? Samia Suluhu. Women rep Kiambu? Anna Mratha. Anwa? Amratha. Ũcio atetagĩra boy John. Amratha taikiaga something. Nĩ tũrakũhe namba ya thimũ. Women rep wa Kirinyaga? Kelly Maina. Ũcio ndikũmenyaga. Onaniĩ. Ndatigĩrĩra makiuga Kĩrĩci. Niĩ njũĩ kũmuona ũthiũ no kũmenya rĩtwa ndiũĩ. Women rep wa umetuambia. Women rep wa Nyeri? Nyeri. Nyeri kaunti. Rahabu Mukami. Rahabu Mukami. Rĩu rĩ. Senator wa Laikipia? John Kinyua. Ĩka ũguo baby top. Senator wa Nyeri? Wa Matinga. Ũyũ no ũtiganire nake tondũ hatikĩrĩ ũndũ atoĩ. Ngai. Hatirĩ ũndũ atoĩ. Ini Uasin Gishu. Senator Senator Uasin Gishu? Jackson Madago. Madago. Ngai. Senator wa Nyandarua? John Methu. Wow. Ona ũngĩtinda ũgĩcokera kĩũria kĩu no aramenya. Na hapa ujue inaitwa Kameme. Unajua gavana wa Nairobi? Anaitwa nani? Johnson Sakaja. Na senator wa Nairobi? Sifuna? Edwin Sifuna. Unataka kwenda shule lini? Harvard University. Harvard University. Unataka kwenda Harvard? Indeed, that is your place. Wewe utaenda Harvard. Na unataka kuanza lini shule? Nataka kusoma Harvard University mpaka Harvard University. Unataka kusoma mpaka Harvard University. Wow. Unataka kukua nani? Daktari ama unataka kukua pilot? Daktari. Daktari. Dr. Ethan, the genius, the G. Baby Top no igua hau mwana ucio nĩ oĩ tayarĩ Harvard University na ithuĩ twamenyaga Kisii University. Imagine. Rĩu no igua no igua mwana tayarĩ ona university cia gũkũ ti ndarĩ gũkũ Asia Harvard iria ciandĩkaga ma dictionary. Na hujaniambia gavana wa Nandi Steven Sang. na gavana wa Kisumu Anyang'ang'o. na gavana wa Nandi Steven Sang. oh, na gavana wa Nakuru Susan Chihika. na gavana wa Embu. Susie Barile. Nĩ ũhoro ũkũheo ikara ũkĩũragia ĩ rĩu we na MP wa Kangema. Peter Chihunji. Wow. Utakiri kundu itakiuritie matikirehe ciuria Wo- wo- nä kå ũraikara itorä tie må thikä rä ria 20014 na nä wageithio nä mheshimiwa umesalimiwa na woman rep wa Nyandarua. Umesema anaitwa nani? Fezi Tau. Good. Ako mitamboni anasema wewe school bag, school shoes, school uniform ataweka kwa simu ya mama yako, atatupatia simu. Tondũ Na etagwo mwe- Maitũ Mwega. Maitũ Mwega. Na MP wa Othaya wa Bogo Mathioya. Boga. Othaya, Othaya. Wambogo wa Badea. Umweke hapo Wambogo, ndĩreciria nĩakwenda agĩe na favor kwĩ mwana ũyũ. Ndagerete agĩgĩcia magĩka campaign rĩ ndonekanaga mũno. Ndonekaga mũno. Unajua mpaka MP wa Gatondo North anaitwa Irite Njoroge Kururia. na wa Gatondo South. Gabriel Kaombe. Na wewe kwenyu ni wapi? MP wenyu ni mgani? MP wa Kigumo. Wa Kigumo. Joseph Nyaro. Na huku kwa Kahumbu Ward. Uko uko Kahumbu Ward. Na MCA wa Kahumbu Ward. Stephen Isaac Njoroge. MCA. Na nĩguo nĩguo etagwo. Nĩguo etagwo. Oh my goodness. Ulijua mpaka gavana wa Mombasa anaitwa Abdul Nasir. Na unajua gavana wa Kilifi? Huo tumkumbuki. Huo acha tusimjue. Lakini umeniambia unajua MP mpaka wa Githunguri anaitwa Azoni wa Mushomba. Azoni wa Mushomba. Ũhoro ũyũ rĩ nĩ wa kũgegania ũhoro This is ũyũ very rĩ nice. I love, I love. Ũyũ nĩ ũhoro wa Ngai. Guka rĩu we rĩ warora rĩ nyina na ithe ndũĩ na ũgĩ wega gũkĩmenya Ũyũ nĩ wa Ngai. Ũyũ guka ũyũ nĩ wa Ngai. Ũyũ nĩ Ngai. Gĩkĩ nĩ kĩama kĩa Ngai. Wow, I love that. Sasa wewe utakuwa daktari. Umesema utakuwa daktari? Na kudunga mtu sindano. Na kupea mtu dawa. Unapea mtu dawa, alafu eka microphone hapa. Nadunga mtu Shindano. Sindano. Unamdunga wapi? Hapa matako. Ũyũ nĩ akĩrũrio nake. Na unampea which is true. Na unampea dawa. Unampea na mdomo. Na mkono. Unampea na mkono, unaweka sio na mdomo, unampea na mkono, unamweka kwa mdomo. Alafu unadunga yeye sindano. Unamdunga hapa Hapa matako na hapa. kwa mkono na hapa. Wewe utakuwa daktari. Na unaenda university wapi? Huko Amerika. Amerika. Na president wa Amerika umesema ni nani? Joe Biden. Wow. Yeah. President. Rĩu mamu wao hĩndĩ ĩngĩ nĩ mũkwenda mũmwĩre ũhoro ũcio mũkamwĩra ĩtagwo makario. Ni matako ni hivyo inaitwa. Huyu ni mtoto. Nĩ akũnyita ũguo. Nĩ akũnyita ũguo. Nĩ ndagĩtarĩ. All right. Wow. Hey, good job. Good job. Ta njĩra atĩrĩrĩ Mercy. Tũcoke harĩ we. Rĩu ũbangĩte mwana anjie cukuru anjie cukuru rĩ tondũ wĩna mwana mwega mũno na ũrekererie athiĩ akĩmenyaga ũguo athiĩ amenyete solid. Ũbangĩte anjie cukuru rĩ? Ĩno nĩ second term. Mũbango wakwa ũrarĩ ambĩrĩrie second term. Koguo as soon as the fees are there, we just start. Ũrutaga wĩra ũrĩkũ we? Niĩ no kũhacwo. Eh, kũu nĩ kuga atĩa? Kũhacwo Kũhacwo o nĩ mawĩra kuga? marĩa maroneka. Eh, gũthambia Kĩrĩa- nguo. Eh, ciothe Eh. gũthondeka njuĩrĩ Eh. maũndũ tũhacwo tũtũ tũnini Kaũndũ karĩa Nginya gothe ka- tũbiacara, eh, kaũndũ ingĩhota kũ generate income. Eh, Eh. gũtirĩ ũndũ we ũtarutagwo na ũngĩ tũkũhũra nguo nĩ ũkũruta ũthondeke Wothe, andũ njuĩrĩ. njuĩrĩ, Yes. okay, yes. Koguo nĩ ũĩ kũrama? Nĩ njũĩ. Wow. Yes. Koguo we wokĩra o harĩa waigua mũndũ ũrenda gũthondekerwo nyũmba nyũmba maraini. Yes, yes, eh, yeah. braids. Braids. Ũgathiĩ ũkamũthondekera. Yeah. We gũtirĩ ũndũ ũregete. Gũtirĩ ũndũ ndegete. Thank you so much. Na he cukuru we ũrerirĩria angĩthiĩ we, tondũ he andũ mangiuga atĩrĩ handũ matũme rĩ mathi marĩhe cukuru ĩkana atĩa Baby Top, he thukuru ũrerirĩria angĩthiĩ we? For now, okay, gũkũ Kenya, okay, niĩ ngiuga atĩrĩrĩ, mwana ũyũ ĩ ndagathiĩ thukuru ordinary. Angĩona chance athiĩ thukuru ya Njega. ya andũ Just a gifted, good something talent. Itanacha hiyo talent, eh? Eh. Not something ordinary. Eh, Eh. kaũndũ kena talent. Eh. Very good. Yeah. Toe namba ciaku cia thimũ. Sasa Ethan, tutachukua namba ya mam ndio tuone kama tutapata school fees ndio uanze shule. Utasema asante? Asante. Wow, No, karibu. acokia mbere. Na mimi naitwa Auntie Baby Top. Sema Baby Top. Baby Top. Eh, Baby Top. Baby Top. Eh, ukiulizwa ule msichana wa Kameme anaitwa nani, unasema Baby Top. Baby Top. Yes. Presenter wa Kameme saa 4 mchana anaitwa Baby Top. Wakiwa na nani? Mogaka. Mwaka. Very good. Good job. Toe namba yaku ya thimu nigetha tukurekererie kana kambe karie marigu na gacoke riu karie pizza. Unapenda pizza? Na baga? Ama sausage? Bawa. Baga na chips. Hata mimi naweza kula yenye sijui vizuri. Eh, na unajua soda ukunywe na soda, si ndio? Tuhe namba ya thimu tuhinge. Namba yakwa nĩ 0724 07 nĩrenda mheshimiwa Faith tondũ e mĩtambo-inĩ nĩ ndona ka Wanjikũ anjĩre mĩtambo-inĩ nĩ ndona mũthuri wĩtagwo Professor Simon Gĩcaru Okay, yes. wa MKU arenda namba ĩyo nĩgetha rĩrĩ tũnyitĩrĩre mwanake ũyũ ndagagĩikare mũciĩ mũno ithe tiguo Yes. mũira ũgũgĩkĩnda njuĩrĩ rĩ ũgĩbange ũguo na kahacũ rĩ akorwo agĩbanga 07 24 0724 978 978 620. 620 0724 978 620. Yes. Niguo? Yes. 0724 978 620 warie na Mercy. Mercy Muthoni. Mercy Muthoni. Yes. Thank you so much. Bye. See you. Love you. Sema mwah. Love you Ethan. Mwah. Ici nĩ irathimo cia Na usalimie governor wa Murang'a anaitwa nani? Kang'ata barua. Very good. Yes. Ngai. Nginya rĩrĩa ahetwo rĩa marũa. Oh, ni Kang'ata wa barua. Ĩni marũa marĩa andĩkĩire president. Oh, usalimie Kang'ata wa barua, sawa? Love you. See. Mwah. Ũyũ nĩ Ngai. Onakorwo thirikari nene ndĩkoretwo ĩkĩrekereria mbeca kũrĩ thirikari.